Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Muthi ndakwambiriria na gukuria kiuria nguria atiriri, ni uririkana mahoya maria mothe wanahoya? No uririkane undu uria wetikagia Ngai kahinda ta gaka mwaka muthiru, miaka iri itatu? No iga record ya maundu maria wihokagira Ngai akuhingirie, kana uyu umwe waria mahoya ni mariganirwo uria mekwiraga Ngai? Na gikurira wahoyaga sadi ndungiririkanaga weraga Ngai atia? Tondu uhoyaga na meciria, nduhoyaga na ngoro, tondu kiria kiri ngoro maita maingi gitiriganagera. Ni wega tumenye ati riria twera Ngai undu ni aukuaga no ritu. Mwana ndangithie kwi muciari amuhoya undu muciari autiganirie, o undu umwe nake Ngai witu ndateanagiria mahoya ma ciana ciake. No cio ni rutani tukuona muthenya wa umuthi tugihinga murango wetatu wa ibuku ria Ruth riria tukoretwo tugithoma, nigetha tuone uria Ngai ateithagia ciana ciake kurikava kana uria amahonagia thiini wa maundu maria maramwihokera amahonie thiini wa muturire. Ruth murango wa gatatu kuma muraini wa 16 maandiko maratwira atiriri, ati riria Ruthu akinyire mucii nyaciarawe akimuria atiri, mwari wakwa uhoro urathire atia? Nake Ruthu akimutariria uria wothe Boazi amwikiire. Ruthu akiuga atiri, anjirire ati ndigoke kuri we moko matheri, na kwoguo akihe mbari ino yothe. Naomi akimwira atiri, mwari wakwa kiririria oro uguo nginya hindi iria urimenya uria uhoro uyu uririkirira, nigukorwo Boazu ndangihuruka umuthi nginya arithondeka uhoro ucio. Kiugo kia bata muno. Ruthu araria na nyaciarawe kana na nyina Naomi, arakimutariria uria maundu marathire. Uguo ni kuonania atiriri ni mahoyaga hamwe. Ni turia nayo thia gukera nduhoerai hoerai ndina interview ndina murwaru ndarie hana. Na ni wega my brother na my sister, wera andu makuhoere ri ndugicoke kurio umere uria Ngai arekeire. Riu ni Ruthu uratariria Naomi uria maundu marathire, na arakimwira coka njira ndiguka moko matheri. Onokorwo ndanahe anja aranjirire agererie kurumiriria ndinoka moko matheri. Nake Ruthu amwira ni ndiramenya character ya Boazu, o toria na ithu tugikorwo tukimenya character ya Ngai witu, ati ambiririo ndu ndautiganagĩria. Aramwira ati ndangihuruka, Boazu ndangihuruka atamenyete uhoro ucio uguthia atia. Uguo noguo guthiaga my brother na my sister riria wahoya Ngai. Riria wera Ngai kaundu atumaga araika ake makambiriria kuruta wira, amuvaga in emotion akambiriria nigetha kurere anja iyo ndu uria uramwihokera. Riu ni ukoragwo uri undu wikieha utiganirie mahoya maku, tondu riria Ngai agagwikira ndukaririkana kinya na wahoete. Muraika aroka maybe thutha wa mieri 2 kana 3, thutha wa wiki 2 kana 3, thutha wa miaka 4 niguo yanje iroka, no ni wariganirwo ati na ni wahoyaga undu ta ucio. Uguo na ndungihota kwira Ngai ni thengio. Naomi akomereria mwari akamwira ni ndiramenya uria Ngai witu arutaga wira, ni ndiramenya uria Boazu arutaga wira, ndangihuruka kinya uhoro ucio menyekane uri ohana. Ihoya riria hoire Ngai witu ndangihuruka kinya riria arikurehere anja. Kindu kiu umwitirie ni arakimatha. My brother my sister, ndirakwariria we urona ta Ngai ariganirwo ni ihoya riria wahoyaga.
we urona ta Ngai ahingire vairo ciaku iguru rigie maundu maria wamwiraga ndangĩhurũka. Niguo kiugo kia Ngai gĩatwĩra ndangĩhurũka, ndetĩra kinya rĩrĩa arĩ kũhingĩria ũndũ ũrĩa ũramwĩhokera. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai ndateanagĩria mahoya ma ciana ciake. Ngai ndoyaga mahoya maitũ na itherũ. Ngai ndoyaga mahoya maitũ tarĩ matũhũhũ. Ngai oyaga mahoya maitũ seriously. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo na ithuĩ gũkorwo twĩ serious rĩrĩa tũrahoya. Tondũ kĩrĩa twetia Ngai amuvaga into action, ambagĩrĩria wĩra nĩgetha tũrehere anja. Ngai witũ ndetĩra, ndehurũka kinya rĩrĩa arĩhingia ũndũ ũcio aramwĩhokera. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na watũririkania atĩ Ngai witũ ndwĩtĩra na ndwĩhurũka kinya rĩrĩa ũrĩtũrehere anja. Nĩ kũrĩ ũndũ my brother na my sister makoretwo makĩhoya magĩgweterera Mwathani, na tũrĩa Naomi erire Ruthu atĩ Boazi ndehurũka kinya rĩrĩa anja ĩrĩũka. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ ndwĩhurũka kinya rĩrĩa maũndũ marĩa twĩrakwĩhokera marĩtuĩka ma kũhinga. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho no ririkane Ngai witũ ndehurũka kinya rĩrĩa arĩtũrehere anja nĩ ũndũ ũrĩa tũramwĩhokera. Wĩ mũrathime nĩ mawĩ kĩrathimo na asante sana. Ngai agwĩke wega. Thengio mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.